Ceceni itanyiheire magana merĩ cia kũrũnga mĩtugo kana rehab cia andũ kĩũmbe nĩcio ikoretwo ikĩruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ, na wĩra wacio mũnene ũkoragwo ũrĩ kũrigita na kũrũnga mĩtugo andũ arĩa marikĩte ũnyui-inĩ wa njohi, ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia rwa NACADA Victor Okiama, ona kũrĩ ũguo nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra ceceni ici, akiuga andũ arĩa mathiaga gwetha motungata makoretwo makĩrĩhio marĩhi ma igũrũ makĩria, ndeto ĩrĩa icũngĩrĩirie ngwatanĩro ya ceceni ici kwĩyumĩria na gwĩtetera. Ngĩrora mbeca iria cirachanjwo nĩ treatment rehab nyingĩ Kenya nĩ ngiri o mũthenya kana ngiri magana matano o mũthenya. NHIF ĩrĩhaga mbeca more per day than that. Mũikarĩri gĩtĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno Boniface Ndirango areganĩte na ndeto atĩ kũrĩ na andũ maretio marĩhi makĩria ma ũrĩa kwagĩrĩire, agĩkindĩra marĩhi maringanaga na gĩkĩro gĩa ceceni. Ya anini marachanji mbeca nyingĩ, nacio marachanji mbeca nyingĩ ti ũhoro wa atĩ mararora andũ aya arĩa matangĩrĩha. Kwĩna andũ mangĩrĩha na marĩhaga, nacio marenda marĩe sausage kĩroko, marĩe mandathi, aikare wega mena chef. Kũringana na Ndirango, ceceni ici ikoretwo ikĩruta wĩra na marũa kuma rũhonge-inĩ rwa NACADA, ũndũ ũmwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, na ningĩ nĩ marũmagĩrĩra mĩtaratara yothe kũringana na watho, noguo matirona gĩtũmi kĩa makorwo magĩũkĩrĩrwo. Atĩ nĩgetha ũkorwo accredited no mũhaka ũkorwo na medical bed, ũkorwo na ũkorwo accredited. Ũhoro ũcio no tũiguane na county government to make treatment centers affordable. Mendekithia ma ngwatanĩro ĩno nĩ thirikari ĩkuruhanie motungata maya thĩinĩ wa kandi ya NHIF nĩguo gũteithĩrĩria kũhũra njeki andũ arĩa maramatha motungata gwakinya nĩ marĩhi. Gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na ceceni 12 cia thirikari iria ikoretwo ikĩheana motungata maya kaunti-inĩ itiganĩte, na gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa andũ arĩa mekinyagia kuo makoragwo magũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi. Kwĩna bangi, mũgũka na heroin na cocaine, very small percentage. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.